thini wa barabara ya guthiwe buye. Reform ici cirarehe hakuhi milioni 600 kuri aremi othe othaya. Aremi amashani kwamukira marihi ma bonathi mari iguru makiringithania na mwaka muhituku. Kwa watu wanakuja na makasiriko, wanataka kuchaguliwa ati sababu wamekasirika. Ukiwaona waambiwe wananchi wako na njaa na pia wamekasirika. Usikuwe na wasiwasi na ile manifesto nimelaunch. Don't worry my friend. I will make sure this country goes forward. You know the capacity I have. Ni kweli ama si kweli? Kenya Kwanza na Azimio kuhutira ihenya ria kumatha kura thikũ 37 mbere ya gĩthurano kĩnene. Athikabu wa Gatoliki na ACK kuria Kenya mathuke mĩario ya ateti mbere ya matuĩte matua mao. Na Edo eri gũkũngũĩra mĩaka 70 ya kĩhiko mwena wa Maragwa. Thutha wa kirĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka wega kũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri twacokeraria gũkũ studio nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo marĩ mothe na njĩra ndikĩru. Itarĩ wiki gũkũ studio tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko njĩtagwo mũriki wa mũcoki maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Andũ atano nĩ makuĩte na angĩ 28 magatigwo makĩhonia nguraro thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte Tarbo barabara-inĩ ya Eldoret gũthiĩ mwena wa Webuye. Aikari itũra rĩrĩ rĩu marenda rũhonge rwa kũramata barabara rwethe njĩra ciorĩa rũkũnina mĩtino ĩrĩa marauga ĩkoretwo ĩkĩonekana o harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Mbui wa Macharia na riboti ĩyo na njĩra ndikĩru. Mathainĩ ma thinacara cia kiroko mururumo munene nĩguo ũkĩririkari itũra rĩa Kosachei hakuhĩ na taũni ya Tarbo na thutha wa gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire nĩrĩo makorire matatũ ya thii 18 ĩgũthanĩte na rori. Mbere ya maabitha borithi mekinyĩtie aikari mambĩrĩria mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio. Ndereba wa matatũ ĩno ĩrĩo nayo yuma nathi amiga rwere-inĩ nĩguo magateithĩrĩria kũhonokia andũ na nĩrĩo rori ĩngĩ yũkire na yakururia matatũ ya kerĩ na thutha-inĩ ya mĩkomera. Sasa wakaona hii lori kama wamepata ajali wakasimama hapo. Kusimama hapo ndio driver na wanaume karibu watatu wakatoka kutaka kusaidia ile Nissan nyingine. Na hii lori nyingine ya container ikakuja ikachota. Mimi nilikuwa nalala, sikuwa najua chochote. Nilishtukia tu nagongwa kichwa. Yaani niko chini, siku hata najielewa, nimefinywa kila mahali. Lakini waliweza kuniokoa kidogo. Hii mkono ilikuwa imefinywa kabisa. Kũringana na aikari a Kosachei harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire rĩu hatuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno makiuga kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku andũ kahĩri nĩ makuĩrĩire ho. Ajali mingi sana inafanyika. Wiki moja haiwezi pita. Last week tulikuwa naye hapa tena watu wakaumia. Hapa penye tumesimama kuna watu vijana karibu 3 wamegongwa wamekufa hapa kila wakati. So tunaomba kwamba watu wa highway Kenya National Highway Authority wajaribu kusaidia ili kupunguza mbio ya magari hapa kwa sababu kuna mteremko na magari inakimbia kwa kasi. Oho thirikari ya Uasin Gishu irahinyĩrĩrio kwagĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ wa Tarbo kuona andũ 28 arĩa maguraririo matwarirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Moi taũni-inĩ ya Eldoret no ti ĩrĩa ĩ hakuhĩ ya Tarbo. Accident sasa watu watolewa hapa wapelekwa mpaka Eldoret. Imagine natoka na hospitali kubwa. Serikali kuu naomba tupewe hapa mashine zote ambaye ajali kitokea tupeleke watu hapa hivi. First aid isaidie sisi hapa Tarbo. Ni mbali sana, 30 km, 36 km ni mbali sana. Andũ atano nĩo makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa Mbui wa Macharia. Tukuri na mwĩhoko nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ citũ nĩgetha tũnyihanyihie kana nginya kũnina mĩtino teno ya barabara tũkũigĩrie mĩgũnda-inĩ ya macani. Arĩmi a macani ithĩ-inĩ 69 guothe bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwamũkĩra bonathi ya macani kuma kũrĩ rũhonge rwa kũramata
macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA. Mwandĩki wa ithe ici bũrũri-inĩ Patrick Gojiri augĩte arĩmi aingĩ nĩ mekwamũkĩra mbeca nyingaingĩ ũkĩringithania na iria mamũkĩrire mwaka mũhĩtũku. Martin Munene nĩ aratarĩria. Makiria ma arĩmi 620,000 arĩa makoragwo rungu rwa KTDA nĩ manjĩtie kũigua ũrugarĩ wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Gĩthĩ-inĩ gĩa gĩtugĩ, arĩmi marakenerera kwamũkĩra bonathi ĩrĩa marĩhĩtwo na ciringi 41 na thendi 20 harĩ o kiro kuma harĩ ciringi 25 iria marĩhĩtwo mwaka mũthiru, na gũtuĩka gĩthĩ namba 2 harĩ kũrĩha arĩmi mbeca nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Pongezi our directors na kinya gũtũhe rũtha atĩ tũngĩcererwo nĩ kwendia macani center by thaa 10 ona thaa 11 kana thinacara no tũriendia factory na moyo na tene tũtiroyagĩrwo. No 2020 tukĩrĩho ciringi 26, then financial year ĩno ya 2021-2022 rĩ twarĩho ciringi 41. This ciringi 41 rĩ ithuĩ tũtingĩona tũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrokaga o mũthenya kwĩrinda majani-inĩ atĩ nĩ mbeca tũngiuga atĩ twa enjoy. Arĩmi marauga nĩ maciaro maiganu ma wĩra mũrute nĩ bodi njerũ ĩrĩa ĩkoretwo wabici-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tu. Tondũ nĩ mageretie kũrũa na mathĩna marĩa mararĩho na nĩ maragiagwo mũno nĩ arĩa marĩho maregeire itĩ-inĩ. Faroro rĩ ya last year rĩ twarĩ na ciringi 25 plus kia mweri ciringi 18 ciaringanĩrwo 42. This time round ni ciringi 21 plus 41 koguo twathiĩ ciringi 60. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno onao nĩ marerahĩra wongerereku wa mbeca kũrĩ arĩmi. Namba ĩmwe nĩ Rũkũrĩrĩ nayo ĩrĩ na ciringi 41 na ing'otore 5, koguo tũcindĩtwo na ing'otore 3. Kũringana na wakiri Patrick Gojiri, makĩria ma ciringi 660,000 nĩcio ciongererekete igũrũ wa iria arĩmi mamũkĩrĩte mwaka mũthiru, na arongerera atĩ nĩ mbeca igũkorwo na ũguni matũra-inĩ. Reformu ici cirarehe hakuhĩ milioni 600 kũrĩ arĩmi othe o thaya, na mbeca icio nĩ cigũcoka cithiĩ biacara-inĩ citũ kũrĩa thoko ya thaya, cithiĩ matuka-inĩ, cithiĩ macukuru-inĩ, cithiĩ makanitha na ciyũre thĩinĩ wa thaya. No gũkĩrĩ o ũguo, Inooro TV ndĩ o thaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Arĩmi magĩkũngũĩra muono ũcio tũkũmenyithia ũrĩa ũteti naguo ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mũnini wa President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩgekĩra hinya na ihe wĩyathi honge cia ũcirithania na nginya ũtuĩria ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ungumania hatarĩ na mũthutũkanio. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa mũthenya wa mbere wa icera rĩake kaunti-inĩ ya Meru, Ruto augĩte nĩ ehotorete kũgitĩra President Uhuru Kenyatta wona ainĩkĩrĩria itĩna rĩake rĩa wathani. Julius Karaithi wa Munene nĩ aratarĩria. Tauni-inĩ ya Lare Igembe ya Rũgongo Ruto nĩ kĩana thoko-inĩ cia Thambĩro Igembe ya gatagatĩ, Mũrĩka, Mũkindũri, Kĩburi-inĩ tigani ya irathĩro na Limoro tigani ya ithũĩro nĩkuo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtambũrũkĩtie neti yayo gũkinyĩra kura itanyihĩire 700,000 cia kaunti ya Meru. Na mimi wangwana wa Meru, mimi nataka niwaambie hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Na wakaniambia nikuulize kwa heshima, katika zile nchi ambaye zinanunua miraa, balozi wa Kenya katika Somalia, katika hizo area atoke hapa Lare, hapa Igembe North, atafute soko ya miraa. Arũmĩrĩirwo nĩ mbũtũ ya atongoria arĩa mahũragĩra hĩmĩto yake. Mũnini wa President William Ruto augĩte gĩkayũkia wathani ta President wa gatano, kĩoneki kĩrĩa mũingĩ wahandire nĩkĩo gĩkamũhe mwerekera wa mwathanĩre wake na gũtigĩrĩra atĩ honge cia thirikari nĩ ciagĩa na wĩyathi wa kũruta wĩra wacio. Na tutafanya criminal justice system, institutions ya criminal justice system iwe na uwezo wa kupigana na ufisadi. Sisi hatuna vita na mtu yeyote, na ndio tunaangalia wakulima wapate GMR.
tunaangalia wakulima fertilizer ishuke bei 2500 kwenda chini. Kitu hatufanyi sisi, hatumwachi William Ruto. Tutakaa na yeye mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 tumpigie kura awe rais wa Kenya. Ruto ugite kioneki giake gutire mundu kirongorire gukanaguraria na uguo aria marauga ni gikagagia President Uhuru Kenyatta mwa wabici ni morite njira. Wanasema ati sisi tuko na shida na Uhuru Kenyatta. We have no problem with Uhuru Kenyatta. We are the ones who ran his campaign. We are the ones who voted for him. Na kwanza Uhuru Kenyatta sisi ndio tutamwangalia akienda nyumbani na tutahakikisha kwamba amepumzika sawa sawa, ndio aone vile tutasukuma hii nchi kweli kweli. Ni kweli ama si kweli? And we are asking all the cartels to be prepared for accountability. Ona kuri uguo munini wa president ni oritie president eherie ngaje ya kuna tatangihota wira wa gutongoria bururi amwari na uira wa kio giake. Na nataka nimwambie rafiki yangu rais, usikuwe na wasiwasi na ile manifesto nimelaunch. Don't worry my friend, I will make sure this country goes forward. You know the capacity I have. Ni kweli ama si kweli? Hao polisi pia wameumia. Na wale police officers wa Meru, ile memorandum mmenitumia nimepokea. Tumekubaliana tutaongeza nyinyi mshahara. Kampeni cia Kenya Kwanza ikaigira thiko yake iri Meru muthenya wa mwambiririo mbere ya kwerekerio kaunti-ini ya Isiolo. Arambe! Thiko ya mbere ya icera ria thiko igiri ria munini wa president kaunti-ini ya Meru. Mbuto ya Kenya Kwanza ironeka gutharia hemeria igikorwo yambitwo ni mbuto ya Azimio One Kenya Alliance kaunti-ini ino. Atongoria a ngwataniro ino makioneka kuhurira ndefe atongoria aria marugamite na ngwataniro ya Kenya Kwanza na muoroto wa kuyukia kura itanyihire 700 cia kaunti ya Meru. Ngiribotera Inooro TV kuma ituri-ini ria Lare kaunti-ini ya Meru. Njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Na kimutiriria wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karwa ogete ati thirikari ya Raila Odinga yaingira wofici wira wayo wa mbere ugakorwo ari kunyihia thogora wa indo cia mahuthiro niguo Mukenya ahuthirwo ni thogora wa muturire akiuha ikia kura icigo-ini itiganite cia bunge kaunti-ini ya Nairobi. Karwa ogete ona ngombo cia biacara iria thirikari ya Odinga ikaheana ikahotekeka kumana na ikinya ria Odinga ria kuhurana ungumania uria uteburangite wonjoria wa bururi. Karwa togoretie mbuto ya Azimio One Kenya Alliance kaunti-ini ya Nairobi. Azimio! Uha aikia akura makiria ma milioni 2 a kaunti ino magathura Raila Odinga atuike president wa gatano wa bururi. Atuikanitie icigo cia ubunge cia Westlands, Dagoreti ya Rugongo na ya Kianda, Starehe, Kamukoji, Mathare, Embakasi ya Rugongo, Embakasi ya Gatagati na gutirihira Githurai Roysambu. No ngeboka orore timu ire tung'ethanire nayo orore timu ya Martha na Raila no ngete ati akwirira ni ukona na wone ati timu ni imwe na ni timu ya Raila na Martha. Wakupigania haki za akina mama na wazee na watu wote. Ni mtendaji kazi. Hebu nionyesheni kwa mfano wale wanatunga. Mahali baba yuko ndio mahali vijana watakuwa wanakaa. Hivyo ndio umesema. Tuseme rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Hiyo siku uchague mama na baba kwa sababu hawa wametuhakikishia kama vijana haki zetu zitakuwa sawa. Na sisi tukiongoza campaign katika Nairobi yote tukipigania Azimio, we just want to assure you that you will be safe in the hands of baba na mama hapa Nairobi. Na kuona Nairobi niyo inyitiriire gicunji kia 65 hari igana kia wonjoria wa bururi. Karwa augite thirikari ya Odinga ni kagirithia riera ria kuigithia na kuhura biacara guku bururi-ini ari njira ona ya gutura mawira kuri ayuthi. Tutakuwa na viwanda mpya za kuleta ajira kwa vijana wetu. Tutakuza talent zenu.
itawapatia pesa ya credit, na kijana akianzisha kazi hata lipa hiyo mkopo mpaka miaka 7 iishe. Biashara yake iweze kushika nguvu. Tupatie kura, tuimarishe mazingira, tucollect takataka na tuondoe uchafu Nairobi, na pia tuboreshe uchumi ndio wachuuzi muwe na maisha marefu. Karua arauga wira wa mbere wa Odinga ni kuhurana na ungumania uria utumite wonjoria wa bururi utefefe na ona ugacungireria thogora wa indo cia mahuthiro ma o muthenya wa batire. Gharama ya maisha itarudi chini na tutaanzia na mambo ya unga na mambo ingine yote. Oho ni uriti aikia akura a mucio munene wa Nairobi matigiriria ati Odinga ni agia na uingi wa abunge na uingi wa MCA na matigiriria ati senator na governor o hamwe na mubunge wa kaunti-ini a Azimio kuria o ringi oritie ati ti matabania uteti wao matekurutira aria angi mikana. Watu wanakuja na makasiriko, wanataka kuchaguliwa ati sababu wamekasirika. Ukiwaona waambiwe wananchi wako na njaa na pia wamekasirika. Makasiriko si kitu ya kufanya uchaguliwe. Kama wewe ni deputy, wacha kutusi mdosi wako. Ukiwa deputy, kuwa deputy. Riri gutigarite thiku 36 mbere ya githurano kinene gia tariki 9 mweri wa 8, ngwataniro ya Azimio yugite kaunti ya Nairobi ni gituge kiayo hari uikia wa kura. Ngwataniro ino ikiuria aikia akura othe makiria ya milioni 2,400 magatigirira ati kura ciao ni cia Raila Odinga. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Masimba Kayole kaunti-ini ya Nairobi, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Macio makihanika mwena wa Masimba na kimutongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ni arikitie icera riake gicigo-ini kia Nyanza kuria tafaniti meshamanio matura-ini ngurani ma kaunti ya Homa Bay. Odinga hamwe na atongoria aria ekunyitanira nao ni moritie aikia akura meyumirie 100% niguo makanyitirira Odinga na mutiriria wake Martha Karua ihenya-ini ria kurigithatha President Uhuru Kenyatta. Atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya matongoretio ni murirukia wa federa ya ngwataniro ino kihitaitano-ini gia President Raila Odinga matwikanitie matora mao Yugis, Magunda, Nthiwa na Muthia kurekereria kiharo-ini kia Homa Bay. Guku atongoria mathiete na mbere na kwendia ngwataniro ya Azimio na atongoria aria mamiubite ta aria mari na kioneki githeru gia kugacirithia miturire ya Kenya. Tumesema sisi kama wanazimio tuna sababu, pili tuna nia, tatu tuna uwezo kuungana na Wakenya kuleta mabadiliko katika taifa letu ili Kenya iendelee mbele, ili Kenya iendelee mbele kimaendeleo. Mnaunga mkono? Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, William Ruto tunapeleka wapi? Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, Raila Odinga tunapeleka wapi? Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Eti ya leo imeandika ya kwamba karibu umchape Uhuru makofi. Jameni. Raila Odinga anyororetie mung'ethaniri wake kihitaitano-ini gia President munini wa President William Ruto na mwaho wake aria augite kuringana na moimirira ma mawira maria manehokerwo thirikari-ini makoragwo mari ma kuhinyiriria Kenya. Lakini wale wapinzani wetu kila mara kwa mara wanapenda kueneza uongo. Lakini Waswahili walisema tukweli ikidhihiri uongo ujitenga. Baba mwenyewe anasema one county one product. Si ndio? I am proposing badala to import samaki kutoka nchi yote ile. Dunia yote we nachukua samaki kutoka Homa Bay County na kule kwingine. Atongoria aya moritie ikia kura guku aria ni 500 na aria ithurano-ini hituku makoretwo magiikia uritu wao mwaho-ini wa Odinga matikanareke kura ciao ciurire ni undu wa kwaga kumira guthurana. Tangu dada ateuliwe Martha Karua kama mgombea mwenza,
Sasa tunabomoa kura zote, na kwa hivyo baba atachukua na over 15 million strong, na atachukua na over 70%. Itakuwa ni raundi moja. Ni kweli ya kwamba kwa wakati huu gharama maisha iko juu. Sisi kama wanazimio tumesema tukishika hatamu ya utawala tutapunguza bei ya gharama ya juu. Bei ya unga itarudi chini, bei ya sukari itarudi chini, hata ya mafuta itarudi chini. Gikũngũĩre mĩaka igana rĩmwe kuma rĩrĩa kĩanjĩrĩirio ũkũngũĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere o kuma mweri mũhĩtũku. Mũrirũkia wa tigiti wa Jubilee kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Murang'a Jamlek Kamau akĩmatha kura kuma kũrĩ etĩkia a ndini ĩno anyitĩrĩire atĩ ena ũhoti na wendi wa kwarahũra kaunti ya Murang'a. Kiharo-inĩ kĩa General Matejagwo taũni-inĩ ya Kĩbereke gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ kwetĩkia kĩũngano gĩa gĩthomo kĩa akũrinũ megũtũnganĩte gũkũngũĩra mĩaka igana rĩmwe kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirio. Ndũmĩrĩri ya werekereirio nĩ mũthikabu wa kĩũngano gĩkĩ Eliud Mũngai ũrĩa ũrĩtie ateti hamwe na arũmĩrĩri a gũtabania kambeini cia thayũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ateti angĩ arĩa mekũnyitanĩire nao. Tũgũkĩte gũkũ nigetha tuhoere bũrũri witũ thayũ, tuhoere kaunti itũ thayũ, nigetha ithurano ici irekwo Ngai we mwethe onanie njĩra, mwathani arogocwo, na nigetha ũtongoria ũrĩa ũgũka Murang'a na bũrũri wothe rĩ ũkorwo ti ũtongoria umĩte kũrĩ andũ, no nĩ ũtongoria umĩte kwĩ Ngai. Rekei tũgĩe na ithurano njega ciĩna thayũ, gũtigaitĩke ona itata rĩmwe rĩa thakame nĩ ũndũ wa gĩthurano. Kiarĩkia gũthia tũririkane atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wĩkuo na rũciũ noke, kana tiguo andũ aitũ? Tuthure gavana ũrĩa mũndũ ekwenda. Tuheshimiane, tusikarue bara, tusikarumane, tuheane iteo kwa sababu tunajua kiongozi hutoka kwa Mungu. Mutogari make. Igongona-inĩ rĩrĩ noho ũtongoria wa kanitha ũyũ ugĩte atĩ hamwe na arũmĩrĩri ao nĩ maranyita mbaru gũthurwo kwa Jamlek Kamau wa kĩama kĩa Jubilee ta gavana wa kerĩ kaunti ĩno, gũkũ nake akĩranĩra marĩa akamekĩra angĩgathurwo ta gavana wa kerĩ wa Murang'a. Tuoya gĩtĩ Jamũikarĩra atuĩka gavana, akũrinũ nĩ makahe mũkũrinũ ũmwe agaikara thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a eta minister thĩinĩ hau thĩinĩ. Nigetha rĩrĩa cira ũracirwo ona inyuĩ mũtigatigagwo na thutha. Yego sawa? Hau nĩ mwĩtũkĩtie nĩ hega. Nake seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata no ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA atuĩkanĩirie matũũra ma Kĩbereke, Kabũrũgũ na Ng'arario kũu Kandara akiuha mũingĩ. Kang'ata nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩgekĩra mũingĩ angĩgatuĩka gavana wa kerĩ. Natharĩ citũ ciothe tũciĩkĩre tairũ. Okorwo nĩ ciana cia natharĩ tũmenye ũrĩa tũgũcihe irio. Okorwo nĩ maĩ tũgakora MCA na kĩgĩna gĩake andũ aitũ magateithĩka. Nĩ mwanyita ajenda icio? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na riboti kuma Murang'a nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo, no nĩtũracokereria na mangĩ marĩa tũrĩ namo. Imagine ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno, na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center iria hau hakuhĩ.